Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege niaruguritie mubango wa kuhura njeki ikundi cia bodaboda na njira ya kumahe nduthi kaunti-ini ya Murang'a ino ari njira ya kumateithiriria gukura o undu umwe na kumathondekera mianya ya mawira. Umuthi tukete kurora uhoro wa bodaboda haha bobo metagwo bodaboda aria mahonokagia ciringi 50 muthenya magacokanirira na nimahotete kugura bodaboda igire mahote gwiteithia na mena vision ya kuiga nguku ona kugia na mugunda na ndirita maitu wao tondu kurwo mwana wiki ondagaga muthambia na ni umuthi ndoka ndauga ningwenda kumongerera ndamongerera bodaboda imwe mahote guthukuma na anakia mjini na umuthi nda launch program ya kaunti yothe ya Murang'a ya guthio wodi tunyitanire na bodaboda sako ziria ciekuo aria mahotete kurugama magasave tondu kuragwo ndindikwo niri maguru. Kimwe gia gikundi kiria kigunikite na utana uyu ni Bonga Bodaboda Youth Group na kiria githukiirwo nduthi imwe guku nao makiuga o mwaka ni maguragira amemba ao nduthi iri njira ya gwikuria. Ni tukoragwo tugisave gikundi giki kia Bonga tukusavaga ciringi 50 o muthenya na members aria meho aria active ni tuhotete gucokaniria hari mwaka ucio umwe tugacokaniria 300,000 mbeca icio tucokanirie 300,000 ni tuhotete kugura nduthi igiri tutari mundu tuikiririe kana tuongereire no ni tukwenda gucokia ngatho muthenya wa umuthi tondu rira turaheire maitu kamwanya kauga guka guturaunjira project itu ni atuongerera nduthi ingi imwe kuri ari undu munene muno atwikira ta andu a Mboga. Kuringana na muikariri giti wa atwarithia aya augite muoroto wao ni gwikuria kimuturire na kugacirithia miturire ya atwarithia a nduthi. Turenda kwira members aitu metikire guthie na mbere gu save na tuthie na mbere gu save ora tu saveaga nigetha tuhote guthie tukinyukitie makinya macio mangi. Amutwe na project nyingi tubangite ni turi na project ya kurithia nguku na ni twarikanira na muheshimiwa ni eguka kumiraunj mweri wa gatandatu mwaka uyu ungi na ni turi na project ingi mbere witu iri nene muno ya kugura mugunda wa 2.5 million na ni turona tungika project ici citu cieri hamwe ni tukuhota gukanagura mugunda uria turenda na ni tukahota gukorwo tugitinangana ta members nigetha o mu member athie na gacunje karia gegake karia gagakorwo gakigayo na njira ya uma na kihoto. Mwenene wake Sabina akihoya ayuthi aya matigetikire kuhuthirwo oru ni ateti orire kimera kia uteti kierekeire undu uria mwena wao metikiranitie naguo kumera matigetikire muteti othe amahuthire oru tondu kahinda-ini gaka undu tanakorwo na bata na inyu mbere ti hende kugia na bata ninyu kahinda-ini gaka koguo ingimahoya ona mundu oka makamurora wega muno matigetikire kuhuthirwo tondu kahinda-ini gaka ti kahinda ka ngui na turenda bururi witu urugame. Ni tukoretwo tukihuthirwo uru muno ni ateti magoka tondu ni ihinda ni rikinyire ria siasa mundu niguo aroka gutuona no ri withue tugite tukoragwo kuo hindi ya siasa na tugakorwo kuo hindi tari ya siasa koguo muteti angikorwo ni arenda gutuona atuone hindi tari ya siasa na atuone hindi ya siasa no angikorwo mundu eguka hindi ya siasa ithue ni turegete tugite ithue 2022 tukurumirira cieko no tutikurumirira mundu wa uka gutinda agitwira maundu matarakinyanira.